nĩ mũtaaramu wa maũndũ maya tũraria na akoragwo na consultancy ĩtagwo Elewa Ulevi. Nĩ Elewa Ulevi. Na rĩmwe niĩ tondũ nĩ ndagweta nĩ tũgũkorwo haha nawe nĩ nyonie mũndũ anyandĩkĩra geithia Sister Nice. Ndamwĩra nĩ kũgeithia Dr. Susan no Sister Nice ndagĩciria hihi nowe no ndoiga nĩ ngũkũria mbere nĩ tambo tũgeithio twĩrĩ ũhana atĩ wĩ mwega mũno wega mũno kũmuona inyuothe gũkũ gwa Kameme na gĩtĩo kĩnene atĩ nĩ mũnjĩtire. I'm very humbled gũkorwo haha. Karibu sana na tũragwĩtire nĩ ũndũ wa riboti ĩno ĩrĩga kuma ĩgiĩ maũndũ maya ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Oho ngaigua maũndũ maya nĩmo macũngĩrĩire ũhoro wa ũhagũku wa kĩmeciria na mathĩna mamwe marĩa tũrona ma gũkorwo atĩ andũ matirĩ na ũgima mũkinyanĩru wa kĩmeciria. Maũndũ maya ningĩ magacoka magathiĩ makoyana ũkaigua andũ aya amwe nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe related andũ aya ningĩ nĩ mathiĩ ũguo makinya handũ meruta muoyo. So maũndũ macio mothe nĩmo matũmĩte tũgwethe no na mbere ya macio rĩ reke twambe tũkũmenye. Ũguo waiga njĩtagwo Dr. Susan Gitau wa Elewa Ulevi na ndĩna ka history ga kũruta wĩra Mathare National Teaching and Referral Hospital ndathiĩte kũu 1999 na 2000 nĩguo mahingũraga rehab. Na koguo nĩ ndaruta wĩra rehab Mathare mĩaka o 10 na hĩndĩ ĩyo no niĩ tu ndathomeire ũrĩu nĩ kosi ĩthomagwo ta ũrĩa wathirio gĩthomera kosi yaku ĩtagwo addiction or chemical dependency na hĩndĩ ĩyo twathomithagio nĩ USAID. Na niĩ ndoetwo nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya tondũ nĩ ndarĩ na my brother warĩ na thĩna mũno wa ũrĩu na twĩta family nĩ twarigagwo nĩkĩ gĩtũmaga atige kũnyua. Koguo niĩ kũingĩra mwena ũyũ tondũ background nursing yakwa ndaingĩrire ngamenya aregaga gũtiga nĩkĩ tondũ nĩ aragĩrio nĩ athuri akarĩrio nĩ andũ a kanitha akarĩrio nĩ andũ othe na agatiga thikũ ĩmwe na igĩrĩ rĩngĩ agacoka. So rĩu ngĩtuĩka very frustrated. Bro netagwo Mũsafiri na rĩtwa Mũsafiri rĩokĩte tondũ agucia kĩndukuru kĩu kĩamwĩraga athi magũrũ oima gwitũ kopa ũthĩrwo agathi magũrũ nginya Eni nginya Kangemi nginya Gĩkũyũ. Rĩu indo icio nĩcio ciatũmire rĩu agĩtwarĩtwo Mũsafiri. Ũguo andũ a ũthĩrwo hau kopa nĩ moĩ kwa Mũsafiri. Rĩu niĩ ndĩ sister ya Mũsafiri niwe wanjikirie hau. Rĩu ngĩruta wĩra Mathare tondũ ndaruta mĩaka ĩyo yothe rĩ nĩho rĩtwa Sister Nice rĩoimire. Rĩu imwana ici ciagĩũkaga rehab rĩ na rĩo na njuĩrĩ ĩno ũrona ndĩ nayo koguo metĩkagia nĩ nyuaga bangi andũ aingĩ nĩ nyuaga bangi ndiũĩ nĩguo gukara akĩona hana ta nyuaga bangi nĩ ũndũ wa njuĩrĩ ĩno. Rĩu anake acio ndathondekaga rĩ ndoka wĩra rĩ nĩ ndĩmendete mũno na nĩ ikoragwo na compassion nao mũno. Majira Sister Nice tũgĩtwĩkĩre gapienga hau njuĩrĩ-inĩ ũtũigĩrĩrie na nĩ rehab ũguo marakwĩra ũmaigĩrĩrie we ũmaigĩrĩrie. Kapienga nĩ kanuthu ka bangi getagwo kapienga kanuthu rĩu marakwĩra ũmaigĩrĩrie kakĩmani ingĩmũigĩrĩria bangi tondũ mũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Na koguo ndĩ kũu gĩthomo kĩrĩa ndathomire ndĩ Mathare thibitarĩ gĩkĩrĩte kĩrĩa ndathomete kĩa mabuku nĩ gũkorwo atĩ andũ aingĩ marĩ kũu marĩ na mũrimũ wĩtagwo drug induced psychosis. Koguo kũrwara kwa meciria gwokire nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndawa. Na nĩ tũrona kaingĩ ndũngĩaria ũhoro wa ndawa cia kũrebia na ndwarie ũhoro wa meciria. Ithuĩ tũgĩthoma twĩragwo ũkĩaria ũhoro wa ndawa cia kũrebia na meciria rĩ meragwo nĩ mahatha marĩa manyitanu siamese twins. Tondũ wothe ũrahũthĩra ndawa cia kũrebia no ekũgĩa na ũhagũku wa meciria. Na andũ arĩa mena ũhagũku wa meciria nĩ methondekaga na ndawa. Rĩu hihi njohi kana bangi kana mĩra kana kĩrĩa barethondeka nakĩo tũmetaga self medication koguo nao no mekũgĩa na thĩna wa drug. Koguo indo ici igĩrĩ ndũngĩhota kwaria kĩmwe ũtige kĩrĩa kĩngĩ itwaranaga hamwe ũguo. Ndagĩka twambĩrĩrie haha rĩu tondũ nĩ ndaigua ciothe ciũkĩte ciuhanĩte twambĩrĩrie na ndeto ici cia ndawa cia kũrebia. We kũringana na ũtaaramu waku na interaction ciaku nĩ ndawa irĩkũ irahũthĩrwo mũno thaa ici? Kenya thaa ici njohi nĩwe hũthagĩrĩtwo mũno gũkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩothe na kĩrĩa kĩratũmakia nĩ atĩ ciana nini nocio irathiĩ ikiintroduceagwo njohi. Kaingĩ nĩ njũaga gũtirĩ njohi ngarange tondũ he andũ maigaga niĩ nyuaga ĩno koguo ĩno nĩ njega. Njohi nĩ njohi na mathara ma njohi ĩrĩa ĩtarĩ thime na ĩrĩa thime makoragwo more or less the same. Mũno wanyitwo nĩ mũrimũ tondũ nĩ mũrimũ mũndũ anyitagwo nĩguo. Ndawa ya kerĩ Kenya nĩ mbaki. Tene twaigaga thigara mĩaka ĩyo ya 2000 twaigaga thigara no rĩu haha tũrĩ tũramenya thigara rĩu ona ndĩrĩ na
ugwati munene tondu andu mararia nyamu ici cirĩagwo iria tureta smokeless tobacco. He karitwa andu aya nini metaga moiga cheng, magetaga gacheng karia mundu adungaga haha thiini kau niko cheng aga maduga rugo kau getagwo ruga cheng riu ni ritwa ria mta riu ka cheng kau ri ke iguru muno muno andu aria nini riu gutigiukite vape. Vape riu ndakiuma mwaki vape ino ni ndo ni vape ni nyamu yumite China itagwo e-cigarette. Riu andu aingi mahenetio ati vape ndirehaga mirimu ya cancer kana yaki no bado ni nicotine marekira mwiri mekira nicotine iyo ri thu thomete twiragwo gutiri kindu addictive thino ta nicotine ikirite njohi igakira heroin igakira cocaine ko kanya mugaka mwambia kwanja we munini hakiri tari iragi marari yukunyitwo ni murimo wa addiction koguo ka vape ni gashikite muno na icio riu cheng icio cia gwikirwo cimaritwa maingi ma street kuber chavis gutiri maritwa matetaga ndovu bora ni baki mamita ginya ndovu World Health Organization iratwira atiriri ithuĩ twĩ gitaro giki baki yo turahuthira ri iraturaga makiria ma TB makiria ma HIV makiria ma road traffic accidents baki no ni iraturaga muno to ithu tutire na ithimi cia kwira andu matige kuhuthira baki tukerwo baki igithimwo ne kuraga nacio ikora na chemical makiria ma 7000 igikura ko hatire kaburi ya baki yongagirira kindu ni enough icio cikurage enough to kill you kogo tukerwo unless twike undu baki ni gutunina na tukero mundu wothe wina lung cancer the world over 85% bako manyuite thigara kogo that's how bad thigara is no andu mona atari kindu nomu mathara maingi muno tungitwe kwari horo wa thigara no twarie mathaa 10 thigara tu iki iyo niyo ya keri ya gatatu Kenya ni bangi bangi na riu bangi kiri maritwa maingi kurigana na kuria umite kindukulu kiu tukwiragwo ni muthe hau angimage amita cushion pen angi grass sport wadada maritwa maingi ombitho maritwa maingi ukurigana ni we umite ku koguo riu bangi riu thaici tuikarite haha ri ni normalize to hena generation yogire turinyua bangi na riu ukaigwa ginya mathukuru maingi ciana ni irahuthira bangi tondu yukaga na riri tucietaga myth ngano cia marimu ati wanyua bangi ni ukuhiga muno mathabu physics ni kuingiha wanyua bangi ndurigwa guoya wanyua bangi ni mundu na maundu memega hingo ciothe riu andu makerwo maundu maingi muno no gutiri mundu kwiraga mweno uyu ungi wa bangi na riu horo ati bangi ni dawa njira mundu ukinyua dawa koragwo wi muthibukiro wina murimu uyu ino ya ukuinyuaga uguo no guo muroiga Airitu ni ni thimaga ene wa ulevi ni tuthimaga dawa Airitu maranyua bangi gukira anake na otokunyua na nginya kumiria na tokuria nginya kuminyua riu bangi kumiria maria ijithika makuri ikagirwo kila kitu no ikirwo keki no ikirwo mithiguiti no ikirwo nyama mu marinate we no ikirwo thubu no ikirwo cai riu gutiri handu bangi tangihuthika iria njiriga kuona last year December ni muthuri warehire mutumia wake December 26 office yakwa ya Rimuru kwa Christmas 26 yake insist atumitwo ni OCS fulani tonio ni mutumia wake ni behave funny ona mutumia wake ni behave funny ri hakiri ciake ikimwira akirwo no muhaka kone anyuite kindu riu ritari ndathire ku mutumia okire gwitwika ni ngumuthimari na ni mutumia rika riakwa niki kora nyamu yo yakanite ena bangi nyingi muno mwiri ndamurora ngikimuria uria tukiaragia na andu acio kwani we uchoma akijuria kigo imenya undo iguchoma kumbe heci yake aciarite ri ati mamu wao ni aboeka Christmas mamuheire mithiguiti ya bangi nyina agikiria riu muthuri wake gagate mutumia wake amwiraga ati gikombe ni kinini ri gudia mai guoko gwakwa ni kunyihire na gikombe ni kinenehire muno riu muthuri ucio karigwo gikombe kinenehete na gikombe ni nomo riu akiona tu behavior na kuria ri kana ndahunaga akiria ni marire amakamwira riu tiga kuria mamu riu ndamenya we ni kiaheirwo riu agiko muruguo ni gugigwikirira ni ukuhe muthiguiti wa bangi ati ni getha ukeneri ni urakiona acio maramuhegithia ona matirakihubira mahuthirite fiu kugo bangi ekuo ona no uthi guku kwendagio thubu bara ti othe he handu hendagio thubu ukona mundu ekirite marangi macio
Ona nä arakihura thubu akenete na kahaipu taramenya kumbe atherũkirie na mbegũ cia bangi andũ makoiga atĩ nyua thubu ũcio ngaigua ndacanjamũka na ngaigua calcium yaingĩra karĩ calcium gatarĩ THC nĩ ya bangi koguo indo ici ciĩkuo. Okay. Na kwarĩ na debate ya atongoria matebangĩtĩkĩrio ĩtuĩke legalize. Into matiĩkĩte ũthuthuria. Okay. Ũngĩka ũthuthuria rĩ ona kũu tũrerwo malegalizĩte rĩ mena thĩna mũingĩ mũno wa ndawa cia kũrebia na muno wa bangi na muno wa andũ arĩa mena thĩna wa meciria. Koguo kinya twakinyia namba 3 kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo mũno gĩa gatatũ nĩ bangi. Namba 4 due respect ya andũ a kũrĩa nĩ the office chuka Meru mĩraa ithuĩ tugaga nĩ ndawa ya kũrebia. Okay. No matwĩraga nĩ cash crop ĩkoragwo na chemical 13 ĩmwe ĩtagwo cathinone ĩyo nĩyo tũheaga mũndũ steam ona rĩu mũndũ agĩte na gĩtaxi kĩu mechoma gĩtaxi kĩaiyũra haha rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ haĩrĩ rĩrĩa rĩtema nĩguo arĩgũithia handas nĩguo ĩrĩgũa koguo bado mĩraa nĩ ndawa ya kũrebia. Okay. Twaima ndawa ya mĩraa tũgathi kĩndũ twaiginoire mũno twĩtaga inhalants nĩ vetũrũ he andũ magucagia vetũrũ makarĩo. Okay. Paint thinner makarĩo nyamũ ici twĩhakaga tũrutaga nacio cutex makarĩo. Sanitizer ndĩragĩũkĩte angĩ mahũthagĩra surgical spirit makainhale turpentine ĩtagwo doso kana mandege kana mangata rĩu ici muonaga street boy makĩhũthĩra rĩu icio nĩ inhalants na nĩ njũru mũno tondũ icenjagia gĩthũri gĩaku nginya mũhiĩrie nginya ngoro na nĩkĩo kaingĩ ndĩ hinya wone chokora kũrũ tondũ mahũthagĩra meciana no mũhaka marĩkua along the way. Okay. Rĩu ya gatano nĩ ĩrĩa rĩu hũthĩrĩtwo piũ tũraciĩta ndawa cia kũmeria prescription drugs. Icio nĩ iria ũthiaga handũ kona andũ mena tũtawa marameria twĩtagwo tap kana lego kana bugizi kana maharagwe no tũtũ nĩ tũtawa rĩu tũikarĩte haha ũguo kona gukane wa kanyamu nĩ ameria kĩndũ ona mangĩaria maige maharagwe wĩ hau nĩ ndũkũmenya karĩa kamenyekete mũno nĩ gaka getagwo kamũcele kau nĩko kamenyekete mũno no rĩu aya ekĩri marambirie gweta ndengũ tondũ nĩ mũrakĩmenyire mũcele mũno rĩu kau rĩ ndĩ ndawa cia gũthondeka andũ meciria na tondũ rĩ mũrwaru rĩ nĩcio ciĩkagĩrwo njohi-inĩ ĩyo. Okay. Na nĩ ũmenye ũndũ hũro nĩ wa tene tondũ karwĩmbo gakainĩtwo nĩ Kamaru oigaga gũthithirie ngari mũhiki wa mikosi kĩndũ ta kĩu angĩkoigire njohi yo athiria gĩthimo akĩonwo arĩ na ndawa koguo ndawa icio citũrĩte kuo nĩ kũmenya tũtaramenyaga koguo tũima prescription na nĩho andũ aingĩ mũno arĩa hihi tũngiuga tũtangĩcirĩria matuĩkire addicted to painkillers nĩcio cioragire Michael Jackson. Ndawa cia ruo kinya kwĩ atumia matangĩka ũndũ ndathire seminar na Ikuru ngĩgweta kanitha ũcio tondũ nĩ kanitha mũnene mũno ngĩnyitwo nĩ thigari Naivasha koguo ngĩgĩa na stress kanini ngĩkinya rĩu kũngĩmera nĩ ndaigua ndĩrarĩo nĩ mũtwe rĩu nĩ conference ya atumia 5000 atumia mandeheire ndawa podium ndawa niĩ ndĩ medic ndawa itoĩ nĩ cia painkiller kũu matũraga na handbag marutaga tũtawa ndathi saloon nĩ gũturwo kameria nĩ kwarire mũno kemeria gatawa nĩ njiguire atĩa na gũtirĩ mũndũ mandĩkĩire rĩu aya nĩ addicted to painkillers. Koguo a lot of people marahũthĩra painkillers nĩcio twĩtaga prescription. Rĩu cia mũico iria tugaga nĩ iria tugaga ndawa nditũ heroin cocaine tene tũigaga gũtirĩ Kenya ciĩkuo na nĩ nyingĩ kwĩ ingĩ ciĩtagwo GHB kwĩ ingĩ ciĩtagwo angel dust ciroima South Africa ingĩ ciĩtagwo methamphetamine ici irathondekerwo rabu nĩ cikinyĩte gũkũ to tũrakũrania na ũrĩa bũrũri ũreka atĩa the world is growing. Koguo ndawa cia kũrebia ciĩkuo ithuĩ tũthimaga ndawa 13 na tũhũthagĩra mata na mathugumo tũtihũthagĩra kĩrĩa thakame. Rĩu ũkona ũgĩthima andũ rĩ nĩguo araria raicaia koguo ndawa ici nĩ ciakinyire ĩtokĩrĩ na evidence nĩ cirahũthĩrwo koguo mũndũ ũrĩa ndĩraiguĩra tha mũno tha ici nĩ mũciari gĩtũmi nĩ atĩ aciari akĩmenya mwana nĩ arahũthĩra arakorwo acereirwo mũno. Arimũ nĩo njĩtigĩrĩte arimũ nĩ mamenyaga na ihenya to mwarimũ anoticaga behavior akona mũndũ ndararĩ ũũ nĩ ambia kũgĩa gĩko nĩ ambia gũtuĩka rude nĩ ambia gwĩka atĩa koguo mũciari akerwo mwana nĩ arahũthĩra default ya mũciari nĩ atĩ mwana nĩ wakwa ndahũthagĩra. Rĩu tũkorwo na wĩra mũingĩ mũno tondũ twathima nĩ ithuĩ tũrera mũciari mwana ũyũ nĩ arahũthĩra
riu kiria kimakagia gatonye ni ati hindi wera muciari ino macini nona huthirite kina muciari o hau ona mwana ari hau akwira ndagitari jinjiria andika ndarahuthira hau mwana ari hau ukamuria niki turacenjia cenjia ni kuingatwo thukuru ngoria muciari we ndrona ni bata tuteithie mwana oya tige gukira gucenjia result kuga ndarahuthira koguo gakora aciari mena denial nene muno na ni undu wa kwaria na watoto wadogo vijana manjiraga atiriri ithuĩ twerirwo atiriri tukanyua njohi twagia mbeca citũ tũngĩgĩa mbeca citũ rĩ aciari tũmatwĩra no tũnyue njohi niĩ ndaheo pocket money githiti yakwa ngũkĩaga kũnyua nĩkĩ na nderirwo njeterere ngie mbeca ciakwa koguo he ũndũ tũrera ciana tũtaramenya ũrĩa tũreka koguo thĩna wa ndawa cia kũrebia twĩnaguo na nĩguo ũcũngĩire thĩna wa meciria na thina wa meciria niguo racungira andu kwiruta muoyo koguo connection iwe kanyitana ugu haya twabe tutithie o hanini na gikowe na kioria ogera ko mutaramu itu Dr. Susan Gitau of course no twandikire SMS namba itu ne 20014 na negetha tuke tuthie na mbere reke gutware okuria Murang'a County guku nekuo kwina maundu maingi na honorable Liz Muthoni Bogwa ni MC wa Kenya Ward ni aragwitira Mashinani Worship Festival igakorwo ACK Kairi kuria Matu Parish mweri 21 mweri 22 na mweri 23 ici ni revival meetings kuma thaa inya nginyagia o thaa 10 naguo muthenya wa Sunday mweri 24 ni gwakona crusade nene haria Gikoe Shopping Center na kiujio gigatongorio ni Right Reverend Julius Karano. Guest ministers ni Bishop Margaret Wangari wa Banana kanitha wa Mwathi na nyimbo cia kugoca itongorio ni aini aitu Paul Waiga Joan wa Lawrence Jeruthiga Pastor Mary Githinji nagi aingi na inyuothe mukanyitwo ogeni giuka ni guthi na mbere na gukwira ndeto njega ya muthako uretwo Tattoo Boost ni gukagwire nigetha we ukorwo wi muhotani haha Tattoo Boost ole katia nego kana ndeto yo haya ketobe tucokererie ne woiga kaundu ka addiction addiction ni process to digweci ati ni wakundo muthe rucio we addiction ni gatina ni karugendo na ni koragwo na tuga matina matano riu ukiambiriria kunyua ri gutire ni mundu ndona miaka ino 25 ndutite wira uyu ri wanjirie ni ndanyuaga nduike addict mundu wothe aingi guku Kenya maranyua to mena mathina thiini wao akoti mathina ma meciria ri ni mathina ma ritwa trauma kiundu ekirwo na ndahotire ku deal nakio na andu aria affected muno ni ciana cia tuhi tondu mundu ekagwo ndu akerwo we ni mwanaume jikaze we ni mwanaume kuma kauna matrauma maigite na ku thiini na iria ndirona contributed muno ni ndigano ya aciari aciari ndo maratigana monaga ni nawe turatigana tukaigino ciana icio ni irasafa muno ro process ino yambagia na stage ya mbere haria mundu agia na contact rita rĩa mbere na ndawa ya kulevya iyo ni njohi kana ni ndawa kuringana na stage yo kaigi na githungu itago experimental ni kumenya ni maigi huthira giki gigwiko kana gigwiko ro stage yo kaigi motivation yayo ni ndirenda kumenya kanima ndirenda gwitikirika ni andu aya turanyua nao ndirenda kuoneka onani ni wanitambue pia nataka wanitambue koguo iyo experiment kuringana na uri gutwarwo ni ndawa he andu matigaga no he andu mathia next stage tukamita social ni kugari uranyua tondu kwina undu urathi na mbere koguo nduranyua daily ni birthday ya gatonye tugakinyua ni Christmas tukanyua ni Valentine uguo koguo ni socially nduri uranyitwo ni thina gutiru rwaku urarugama maundu maku mothe marathie chonjo uko sawa ino riu socially kaigi uranyua ni undu wa peer pressure na ni urasiki kuigua uraigua yamwe metaga thrill ndenda kuigua nataka tuthire na guko nituenire nitufuatania na ngari na guko uguo socially ni ku accept waime uri ya keri ugathi ya gatatu ndi uri ingibita tumitaga instrumental riu ni menyete atiriri ndoga guko wira ni murandakaria ndirenda riu ndiranyua njohi nigetha hote kumwariria to ndirahota kumwariria so njohi ni instrument ndirenda kuhura muthuri wakwa ndicombari ndimuhura no ndakunda kindu ri nguga ni njohi yo itumire ndimuhure koguo ndirahuthira njohi as an instrument hari ara tugaga wakena no ukunyua
warakara no ukunywa no kaingire uranywa njohi no nigetha hote gwika maundu okay instrumental stage ikigwatio riu ukinyite ya gatatu ya kana ri tukamita dependency andu aingi marahuthira indo cia baki gutiri undu mahota gwika matanyuite baki kana matanyuite thigara iyo ni dependency okira rucini undu wa mbere ni agwatia agutha pafu igire akahota kugeithania saguo maitho marahiuka you are dependent aria turio twega no muhaka na michome etari we ratindika kiria so oka notice we dependent na nyamu ino ne ingieherio ri ni urwaraga wameaga ni urwaraga we dependent ri wa kunywa njohi ri hau ni horimu na mundu kurainaina anywa njohi agakorwe sawa na ni function no ara function no hagu ni agia na tuthina twa micii akwena mucie ako ni mwanafunzi ena thina thukuru ena thina na mucie bado ena thina na arata riu ya mwiso stage ri niyo twitaga compulsive kana iyo niho unyititwo ni addiction niyo ya gatano haha ri chemicals are running your life we nduri na maisha koguo maisha maku mothe ni chemical ici nicio cirakwatha koguo haha wira ni worire ako ni wari na mucie ni worire ako ni cukuru ni waigatirwo ako ni kiru nduri na mbere nduri na thutha ani hare wona mundu ekirite tari ya blue na ya red okay tondu cia twika cieri cia blue ni ekwendia tondu mendagia anything okay anything mutumia wa hurire thimu about a few months ago athiete kanitha akahuriro ni andu ati mwanake wake ni ekira ng'ombe yake pick up iguru mwanake ni drug user koguo agetera nyina thiru nyina akamenya kuhitha indo riu akiona ni ng'ombe haria imagine agetera mundu akendia ng'ombe ngima 5,000 ujiri ona mugiri ri mwene ngari ri othe ri wakosawa kweli riu mutumia ucio ariguo ni andu kanitha ri agithire no anjirire mwanake wakwa ni murimu uria wanjirire riu ucio akinyite iyo compulsive the last stage iyo niyo ya mwisho koguo turoiga mundu emenye we stage iriku no menye murimu uyu ni gukuraga kana ni njohi kana ni dawa ya kulevya kana ni thigara iyo mundu athia stages icio neo ya mwisho riu no mwaka uthie kindu twitaga inpatient program tukiaria horo wo riu ni turaigno muno uhoro wa andu aria mathomeirio riu okay uri ugatonye ndingimwe na guka wa Nairobi ndi mutware handu ta handi muhingire rimwe muikare thiku 90 ni mukuhona akondire na evidence based therapies ya guhuthira akondire na mitaratara ya uria mundu eguthondekwo gutiri murui wa no ri ungi uri waku ni waku wi wiki ni individualistic to maundu maria matuma unyueri no ukowe ni muciari waku wakuire no uko ni wahuragwo muno no uko ni waregirwo ni andu anyu mundu egitumikire gitumaga anyue na ndiri ndona muri ukwiraga kana mundu ina thina wori wagakwira atiriri nie nyuaga nigetha hone kaigi manyuaga makira ati ndirenda maundu macio ndira kumaigua hakiri-ini ndira kuigua maundu ru ndiraigua thiini wakwa koguo ungimubundithia uria angihota kudira maundu macio kaigi ni mahotaga koguo kwina indo tureta ithu evidence based na koguo Kenya andu matiui ni urona ha ni thiete nginya Russia guthomithanio riu kundu witwa Uzbekistan, Kazakhstan, Nigeria thiete thita 24 umaga goko ugikinya kuri ukoragwo wetereirwo ta kingi airport mundu na ritwa riaku ni uria uhite ni uria guthomithania no gukwanyu gutiri mundu wina wira nawe Kenya urathie Russia guthomithania nginya kwa ruirwo ni twathia guthomithia Ukraine tugitirio ni undu wa bara ukona twina information twathomithirio ithu tuthomeirie ri uri tuthomeire guku na nja wa guku na ni undu very detailed na nginya ndi ha no ndirathoma waigwa ne njukire tene kwandikaga indo online no tuthomaga ithui tondu ndu uthiaga ugicenjagia koguo kwina andu mathomeire guku kwendu metagwo APRAC ni gikundi kia andu aria othe mathomeirio riu makoragwo me hamwe magateithania no ukona andu aria ru thaici maroya andu mathondekeri matira involved addiction professionals yes ni twikite psychology ni twikite nursing no de na psychology na nursing ni twikite addiction sitaelewa kutibu mtu tondu mundu ni he uria Ngai akoragwo amekirite na thaici jikarite hani nditona mukigu up to now na ni njoya rigwa ingi muno na aria mahonaga ri matwikaga above normal people tondu
hindi roranyuaga ri ukomagia talanta yaku thi wacomba rap ri ugathie mbere muno koguo kuri andu mathomeire guku Kenya kwi nyamu itagwo ISAP International Society of Substance Use Professionals nyamu yo ni ndari vice president yoko ugu about 8 years ago ni ithuĩ rĩu tweraga andu mweka psychology ikai addiction thomera yuri tondu uri ni unique ni different na mungihota ri ungiko thomeire mental health ri wongerera addiction ri ni ukota guteithia andu aya itu koguo kumahigira handu thiko na ite moima mati uria magirwo ni gwika koguo megucoka uria moy the default mode koguo ndi wega kuri recognize ati kwi andu mathomeire uri na kwi andu moy uria thiu mathondekagwo haya addiction ni twanyita tareke julie ni haha riu hokaga riu addiction ino ni akinya riu ni kurehe matho othongomanu akimeciria he signs ungirora wone riu uyu ri ni twatiga riu addiction tu arorete tondu riu amwe ni makihana riu ni magurukire biu yes riu ri ni raithi muno kuona ona takinyite stage ya gatano ri guku gatagate mundu ni onaga na ihenya tondu ndo wa mbere mundu uranyua ri ni agiaga na uru muingi muno anga na uru ucio wake ukarigwo uri atikari ati arekirwo anga yo ri ni gukwira hena thina ukona mundu ni atiga guikarania na andu ari angi ni isolate koguo ndarenda gutukana na family andu a family magita nawe ndari ho ukirwo ati hatiri handu ari akwe thukuru ri ndararia na ciana iria ingi koguo withdraw aka withdraw odongi either akome muno na ngiri magaga toro icio ni dalili cia mental health agi uka notice ni aragia na guoya wa andu ona andu aria mehare ni maraririria koguo akatuika paranoid riu akagia na guoya thaa ciothe ukona ina wasiwasi utaramenya roimako riu wambia kuona dalili icio ri ukarealize riu ni turambia kuma mwena wa njohi uriu turambia kuigira mwena wa mental health na njugire ici ni CMS twins koguo nduri hindi uri njira ni uri nyua na wi sawa no uri rekia along the way it's just time no kama hinda megukwira ai ni ukumira koguo dalili icio ciambia kuoneka cia mental health andu aingi nginya muriu moigaga aca ni gwetwetuaga ni kwenjifanya o matiramenya mundu ni murwaru muno rutaithi tondu wa balance mental health na addiction ri kaingi ni turahota guthondeka mundu kaiga ng'ania ri athondekirwo atia ni Susan matiramenya riu ni ndina ugi wa addiction na wa mental health kwi mundu gitu we enda thina enodo wa psychology no ndari no horo wa mental health na ndari no horo wa addiction koguo kaingi magakora matirahota guteithia andu utho ni marenda na menodo ucio makaremwo tondu limitation ya githomo kiao koguo mental health yukaga kahora na murwaru ndamenyaga ni andu monaga na tondu Kenya twina stigma ya mental health ria utawira mathare ingeria mundu tutawira mathare ni ajitigagira akanjui uko sawa uko sawa tondu ndikuo ndiraruta wira rutatua ria meku so stigma iho ona tha ici family nyingi cikwiraga ni ndukae kuga turi arwaru kavauge ni addiction ye nayo ndukige ni murwaru meciria no twahuthira tools tugiuka tugaguthima tukona uyu ri ni thina wa meciria naguo kana urehetwo ni njohi kana ari naguo riu hau niho rimwe uremagwo ni kumenya what came first kana ni murimu wa meciria ugitumanyitwo ni addiction kana ni addiction iyo yarihire murimu wa meciria aya amwe mara murimu wa meciria ni monaga hihi magaikinya handu magakiyuraga muno tondu gutiri mundu yuraga gatari na thina wa meciria tondu naturally atubitwo tuona danger ni kuraturaga mundu uretwara danger iniri already na thina wa meciria na muno akoragwo na thina wa murimu twitaga depression na the funniest thing murimu depression is the easiest to treat akokwi murimu raithi wa meciria guthondeka ni wa depression na twina madagitari maiganu guku nie riu taugo ndutawira na elewa ulevi ndutana madagitari ta matano psychiatrist ukarifaira kurigana na uria mundu ahana na to ithu twi outpatient ithu tutigaga andu gwitu ri turutawira na ma inpatient maingi muno ukona hani Airitu kuna rehab cia tumia theri mwana wake peke yake turathomithirio turero atumia ni mafectagwo ni njohi muno makiria gukira athuri mutumia urambia kunywa tha ici akini na mtame yake tatu ni anyitirwo ni addiction ya alcoholism yugona muthuyo nywete miaka 20 ni hindi ramunyitire niki atumia tondu wa miri yao ria yubitwo hormones ciao na
meciria maoria mahana ruturero atumia ri ni matuikaga attached to their drug of substance makagia na wendo wayo so she falls in love with her drug which mundu bedage fall in love no mutumia riu ruwa mwiratige we ni ararigwo ino gwi separate atia alafu meka undu kangi atumia getagwo telescoping atiambia kunywa we egukinya addiction na ihenya stages hizi gukwiraga ciake atithia na ruwa muno ona kwambia mucerere no ambia na miaka 25 akinya addiction before na miaka 30 koguo riu atumia mena gathina kau riu kwina rehab nyingi cia atumia meiki na cia rume meiki na ingi makora matukanite haya tareka tobe tutithie hanini tu ni tugucokereria kwina uhoro mwega agikodora hinya *246 hinya hena mawega hau ma muthako mweru na muhutho wa guthondeka nginya giciriki 200 na ni kuhotana hau ukihuthira namba ithatũ cia munyaka muthako ni guretwo tatu boost gikeno makiria ni ati tatu boost ne ina boost namba yako boost mieke yaku ya uhotani maita matandatu ono giakohanania namba ciothe ithatũ no hananie boost namba we nuracokerio mbeca iria wathaka nacio thiini wa M-Pesa yaku nio itagwo 100% cashback o tigiti wina mieke 5 ya uhotani nigetha uthake tatu boost rahinya *246#. Haya nigetha turekererie na mutaramu witu ndirenda gukwira uhoro wa kambuni ikoretwo guku bururi-ini ihinda ria mwaka mugima kambuni ya kuma kuria Jerumani kambuni ino itagwo Steel na gikorwo ni ukoretwo ugietha macini njega ya kuvieka hihi mo kuruta mugunda ora mundu aviekaga mugunda nigetha acoke acimburie kana nigetha arime we ndukahe ngoro thina kwina macini ina uhoti ya kuvieka nera vieka rita rimwe karuta wira mwega mutheru wira muhinyu macini ya kuma Germany iretwo Steel na Steel ni STIHL FS460 eno ni macini ya kuheria kana ya kuvieka wega wa Steel FS460 ni ati ithondeketwo ya gutura na ha gucuria nigetha ndukanoge ugikuwa hindi urautoira kufieka kafieka wega gufieka ikemwe na macini ino ni mathaa matandatu na ndagika 40 nginyagia mathaa 9 gukuringana na kio giaku na nduge mundu he mundu thiaga aruta kawira ndagika 5 akamba kahuruka aruta ganingi akaria raji ucio ni wa mathaa 9 no angiko wi mundu wa chap ni mathaa matandatu na hinya wa kufieka nginya ithaka na miti area maita maigi ungiona nira kugia wina kabanga kawaida ina anti vibration nigetha hindi uraruta wira wendo gukorwo githuka thukwo kaundu gaka ga guthuka thukwo ni macini toke garirikana macini no etagwo FS460 urenderio na bei ya offer kwa ihinda riri na offer no irathira mweri-ini wa October oho wagura macini ino ni uraheo indo cia bonus cia nginyagia ciringi 13,000 hura na beno ya thimu 0311 041 200 ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni I&M on the go app na hamwe na magi maundu maria megukorwo mohoro-ini maitu maria turorete gukorwo tugithomerwo ni mundu witagwo George Waweru thirikari gukinyiriria uheani wa taito cia migunda kuria mwana wa Nyandarua na muingi wa Murang'a ni urenda urihwo ngarama yake tukumenyithio thutha wa ndagika 4 ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni I&M on the go app hingura account na bengi ya I&M umuthi ucoke deposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau bengi ya I&M bank ni maratuga o mundu wa igana rimwe uria kuhingura account nao acoke ige ciringi 1,000 ndeto njega makiria igie I&M bank ni ati gutuma mbeca kuma account yaku guthie M-Pesa kana Airtel Money ni free wike download I&M on the go app kuma Google Play Store kana App Store ya thimo yaku uhingure account umuthi wikire bia wongererwo ugikorwo ina smartphone hihinya *458#. Oye zoririkana guthaka tatu boost hihinya *246#. Ugathio ugacagura tatu boost ugekira namba ciaku
ugacoka ugakiona nĩ atĩ haya reke tũrĩkie na ndĩrenda kũrĩkia na kĩũria gĩkĩ tondũ mathaa maitũ nĩ maindĩkĩrĩra mũndũ ũyũ rĩu taya makinyĩte level ya addiction mũndũ ũyũ nginya onainaina ũyũ no mũhaka akunde gacohi gwitũ tũgetaga gathitima tokanya kamomithagia ta gathitima no ahonegia biũ na acoke piũ rĩu akorwo mũndũ sawa matikĩrĩ kuo mahonete mũno agĩkara acui watwarire rehab na makĩhona ningĩ mũno metagwo recovering alcoholics kana recovering drug addict mekuo mũno koguo andũ nĩ mahonaga no mathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire koguo kwĩ protocols cia gũthondeka mũndũ kwĩ nyamũ ĩtagwo ASAM criteria na niho twĩkagĩra mũndũ assessment tũkamenya ũrĩu wa gatonyo kinyĩte haha koguo gũthondekwo no na family no mũhaka involve tona tũngĩgũthondeka ũcoke kũrĩa andũ arĩa to matirĩ marakũmenya wega megũtũma ucoke relapse tumitaga ku relapse na ihenya koguo family no mwaka involve githondeko ako wena gathina ka meciria gathondekanirwo hamwe etagwo comorbidity kana gathina kangi winako koguo tutithondekaga uri wi wiki uthondekagwo that is after assessment nĩkĩo tũroiga nĩ wega mũno guthondekwo nĩ andũ arĩa moĩ guthondeka ariu na ndirĩ na ũru na ahunjia no njũragia kĩũria gĩkĩ mwana waku angiunĩka guoko rĩ ukumutwara ku thibitari kana akaigĩrĩrwo moko ukumutwara thibitari the same thing no riu twarai uri kuri andu marathondekerwo tondu acio nio mathomeire nio mena ugi ucio na ni twi wega muno ngoretwo ndi consultant wana kanda kahinda karaihu muno ni njui ati ni mara accreditwo na koguo kwenda kuri andu marathondekerwo uria kwagirire ĩni tatũrĩkĩrie hihi na namba ya thimũ mũndũ hihi ũngĩenda gũkũnyita mũndũ ũngĩenda kũnyita namba yako ya thimu ni 0724 730 117 0724 730 117 asante sana daktari karibu ni undu wa guka gutucerera na muno makinya ni undu wa kugayana ugi ucio na ithui na twarikia na kuga muri ucio wiririte ni arenda urigiti ni atwara thibitari atige kurekererio na mutige kumuthinekania tondu gaka niko kaundu karia kangi riu ningi gacoka gutuma andu matumbuke u ni mundu enda gucokanĩrĩrio no ni mwamuthinekania mwiga ni athie na kuu riu mwamuikia gikuo na agirigitwo no ahone ni kuri andu mahonete asante sana to ginya hau focus ya no tukone